Mithemba ĩtiganĩte ya njohi iria ithondekagwo nĩ kambuni ya East African Breweries ithiĩte na mbere na gwĩka wega thoko-inĩ mabũrũri-inĩ ma Afrika ya irathĩro marĩa nĩ Kenya, Uganda na Tanzania na kũrehera kambuni ĩno umithio. Mwaka-inĩ ũyũ, kambuni ĩno ĩhotete gũthondeka baita ya birioni 12 na mbere ya baita ĩno ĩrutĩtwo magoti nĩ birioni 19. Kambuni ĩno oho nĩ yongereire mũigana wa njohi ĩrĩa ĩrendia na gĩcunjĩ kĩa 4% na gũthũkũma birioni 128 gũkĩringithanio na mwaka mũhĩtũku kũrĩa yendetie birioni 124. No na kũrĩ ũguo, mahũthĩro mayo nĩ mambatĩrĩte na gĩcunjĩ gĩa 18% kuma birioni 24.8 nginya birioni 29.2. Meet Johnnie Walker Blonde. Ũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno ugĩte umithio wayo umanĩte na kwĩhokeka kwayo kũrĩ mũingĩ na gwĩtĩkĩrĩka kwa njohi iria ĩthondekaga. Profit icio ciumanĩte na biacara itũ gũkora mabũrũri mothe tũkoragwo Kenya, Uganda na Tanzania. Muno Kenya tũrakũrire na 4%, Tanzania tũrakũra na 20% na Uganda tũrakũra na 8%. Kambuni ĩno ya EABL oho ĩgĩtambũrwo ta kambuni ngũthi bũrũri-inĩ kũrĩa ĩranĩire gũthiĩ na mbere na gũthondeka njohi cia gĩkĩro irathingatithia ikĩro ciothe. Gũkorwo kambuni ĩno nĩ inyitagĩrĩra mathako gũkũ bũrũri-inĩ na mabũrũri mangĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro nĩ ũndũ ũngĩ ũgwetetwo gũcangĩra umithio wayo. Nĩ ũkorora tarũ Kenya tukoragwo na team ĩtagwo Tusker FC, tukoretwo tũgĩ-support for a very long time. Tukoragwo tũginya tũgĩ-support team itũ ya rugby ya Kenya na the local league ya rugby na no also tũsupportaga golf na no tũsupportaga team Kenya rĩrĩa marathiĩ mathako ta Olympics na Commonwealth. Kambuni ĩno ya EABL ĩthiĩte na mbere na kũrikia mĩri yayo mabũrũri-inĩ ma Afrika ya irathĩro na gũtheremia thoko yayo na njĩra nene. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana.